Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩeyumĩririe kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩa kwĩrorera mwĩrĩ wa Odinga rĩng'etheirwo nĩ nditimũrano mũgĩkĩ wa andũ arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ magĩthing'ĩrĩria kuona mwĩrĩ wa Raila mategũterwo mahinda. Kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩno andũ matanyihĩire erĩ nĩmakuire thutha wa kũrathwo nĩ borithi. Mũingĩ wambia gwĩthara thutha wa kũhũrĩrĩrio ndogo ya kũruta maithori o ũmwe aigĩrĩra ndira cia nde kũhonokia muoyo wake. Arũmĩrĩri a Raila makĩrarakĩrwo nĩ ndeto ĩno na kũmenereria thirikari. Kidogo mimi nimekimbia pia, sina ujanja, nimesikia marisasi. Jamaa yangu naona anatolewa hivi manzia, amepigwa risasi hapa kwa kichwa man, kichwa inatoka damu na amekuwa flag ya Kenya kwa uso. Alikuwa bado anapumua. Si nikakuja nikakuta watu wa Red Cross manzia, hata nimevaa hizi gloves pia nijaribu kuokoa jamaa yangu. Unaona? Wananicheki tu, wakamfunga bandage kwa kichwa na amepigwa ridhe. Alikuwa na chance ya kusurvive kama wangembeba na ambulance wampeleke. Si ndio wewe amededi hapa ama na umedhani naongea uongo? Mudo ni mnyama. Ani ani umse hata kwa shetani ako na rana. Mudo ginya kwa goma ni morume. Wallahi. Na na kuna siku atapata mazuri. Wallahi. Ani you can live bullet ama si bullet. But in but niko na bullet kwa kichwa. Yani ojire mudo kana hii ni Kenya ama ni tu alikuwa ina commotion ya kulia. It was just a crying part, unaona? Na tukilia akaamua kuchapa pa pa pa. Wanatudanganya ni tear gas, wanapiga tear gas. Kuna rubber bullet na kuna live bullet. Aingĩ matigwo na nguraro cia rithathi na angĩ magurara mũingĩ ũgĩthara na gũtigwo na ciũria nyingĩ gũkĩra nja. Mimi sikuwa nakimbia, nilikuwa natembea nikiingia hapo kwa field. Alafu nikasikia tu mguu ime twist. Sasa hii nishamasajiwa na bado nasikia uchungu. Aki walai hatutapiga kura. Kama mimi hakuna kupiga kura walai. Ona kũrĩ ũguo thutha wa mwĩrĩ wa Raila kũmba kĩharo-inĩ kĩa JKIA, mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie na njĩra nene nĩ ũmĩrĩirie riũa inene maumagaria mwĩrĩ ũyũ kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kahora kahora marorete barabara ya Mombasa Road. Haha mumo na akũrũ moima ũndũ ũmwe magĩthiĩ magũrũ, angĩ kibikibi na arĩa angĩ ngari marũmanĩrĩra na mwĩrĩ ũyũ makiugagĩrĩria na gũkũngũĩra Raila ta njamba yao. Ngari yothe yuma barabara-inĩ ĩno yuma indo cia mũingĩ kuona gũtirĩ hoima na bathi mũndũ atekwĩnyitagĩrĩra. Ĩndĩ aingĩ nĩ arĩa momĩrĩirie mĩnoga mathiĩ magũrũ kuonania wendo ũrĩa mararĩ naguo harĩ Raila. Kuma JKIA manyita barabara ya Mombasa Road na thutha ũcio kũingĩra Expressway thutha ũrĩa manyitire Thika Road merekeire Kasarani. Barabara-inĩ mũingĩ ũgwetereire na hĩkĩ kuona mũrũrũngano ũyũ biacara ciarũgama kwa ihinda marũgama mĩkĩra-inĩ ya barabara gwĩkĩra ũira atĩ nĩma mwĩrĩ wa Raila Odinga no acoka bũrũri-inĩ. Mbica ĩno ĩgĩkuonia Raila ũrendetwo na njĩra nene na ũraiyũkĩtio nĩ kanini na kanene kuma rũrĩrĩ rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũingĩ ũgũthiaga na mbere gũitĩka o ta mũgagaca arĩa mauma mwena wa Eastlands na Thika Road onao makĩgomana gwĩkĩra ũira atĩ Raila njamba ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhurũka. Kũrĩa thengia ya njikaikanio ĩrĩa ĩyumĩririe mũingĩ ndũnatigithĩria nyota yao ya kuona mwĩrĩ wa Raila. Nĩma bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ ũrarĩ gĩtugĩ kĩa bata na korwo nĩ gĩkũyũ-inĩ tũngĩauga mũgumo nĩ ũgwĩte na mũrurumo na rĩu gĩa gwetererwo nĩ kuona ithare rĩrĩa rĩgũcoka ithenya-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.